God is good and all the time. Jekai yogo kone muranyona. Asanteni sana. Nijetago Ruth Waithera thuritwo Githega Githunguri na Pastor Ben ni ndimukenu muno ni guka guku ni ngukite gutap your heavenly anointing. Wira ucio rutaga wa compassionate gospel niguo gutumite njuke guku to ni njigua ngikena muno ukiruta mawira maria ona mangi togo nuko tukiruta tondu wi kionereria kiega kuri ithui. Kwa hivyo asanteni sana. Governor thengio muno ni gugutindika muno tuke tuthome guku na wetikira tuoka. Ngai wa muoyo akurathime. Pastor ni ndo wa Githunguri kogo ni gunyitirira JCM ya Githunguri na Wanyutu Wanyutu. Uyu mwanake wako Muthai ithu ni tukunyitirira JCM ya Githunguri na njira nene na ni ndi MCA wa Jared die Jared kane guku Jared ni ndi MCA wa Jared kunuko tumite. Ngai wa muoyo murathime na muhe hinya makiria wa kurutira muingi ngatho. Asanteni sana na Ngai wa muoyo murathime. Na ndariganirwo Pastor Jeff Mathai ni okaga gwitu Githega na gatuhe mutu. Pastor uria Honorable Jeff ni okaga gwitu na gatuhe mutu kuria gwitu Githega no muthingi ukana kunjirite ni akunyongerera kanyamu twarugama hau hangi kogo twakinya ni akunyongerera. Asanteni sana. Well, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nie Pastor Ben ndikwaria muno no nyambire ndakwirorera uguo ni undu wa itumi igiri na ndikwenda kwaria muno tondu standing order yakwa injirite o tureberire governor tungiabutirwo wira mukenie na ni tondu majority leader wakwa rugamite haha ndikwaria muno rucio ndakana njoere signature ndie kumu deputize nyabe njuge njitagwo Francis Koina ni deputy majority leader na ni thuritwo Kiambu town ni ndi mahostaga hindi ciothe no korwo weciria thu ciaku no ciumere ngige siasa-ini tu ta mweri umwe muthiru na ngurikia noguo mundu mwe muno is a clergy kanitha igweta muno twe macakaya tondu akigwetire ritwa ni akigwetire ria mbere gukuona ndakuonire Githurai hindi ya nduthi no sister yakwa ni umutungatire kuria Gatundu kanitha wa Idi gwa kahinda kanene tondu ku akoragwo hindi o niguo ndakimenyire thu ciaku to ithuĩ o to uga TD Jakes ena thu ciake atungatĩri hindi o niguo ndaiguire ugicambio na ngikirwo andu maragitiga aria makiri na magathie kuria mena D na gikigweta ritwa riake uguo ndikie na rwimbo rwainirwo ni muini twe ciana muno na ndigwiciria othe mari ciana ati ndire muini unjitikirie tu gwete ciugo ati Elisha ere boroina guo mutumia ucio akiririra Elisha nake Elisha akimurihira thire twitikie thire waku Ngai ni agukurihira na ndukanakome na ndukanage thayo ngoro ni undu wa thu icio ucio Ngai uhoyaga ni agukurihira thire ni undu wa standing ndio ndakigweta kejetekira munene wakwa ngune microphone. Asante sana Mheshimiwa Wachera, tafadhali dakika kwota. Ngai ni mwega ndi ciothe tugeithaniei hamari twajita Wachera wa Kariuki na ni nominated MCA wa guku Gatong'ora na Governor ni thengio ni undu wa guka. Bishop thank you muno ni gutwe ihinda riri ni wega muno ona ni kuhewa ihinda riri ya kwaria the nominated MCA wa area no. Pastor Ben ni undu wa tungata waku no nyende gukwira ati youth aria aingi wina guku no nyende tumanyitirire hena ciana ndira sponsored 150 ireka tailoring, plumbing, electrical, catering and the rest haria kwihota vocational center. Ugikorwo wina ciana ta icio intake ire ngitureka ya May no nyende ukorwo ndi wa gutaithia ciana cia JCM na matirariha ona ki
nĩ moke mathome nĩgetha tũhote kũgĩa na a very good society kuria tũtegũkorwo na maũndũ ma drugs na arĩ pregnancies. Todo ndĩta mũtumia, I'm very keen about our youth and even our generation in Gatong'ora. Hau hangĩ Pastor Ben, onani nĩ ngwenda kũrũgama na njuge atĩ ndĩ mũtumia wa Gatong'ora, tondũ ndirĩ ndoka kũrũgama nawe na ndirĩ ndoka kũheana mũtu. Nyuma a little bit confused, ndiũĩ kana nĩ ndĩhĩre mũthuri ũrĩa ũhutirie ngoro yakwa mũno license ya ngari yake kana nĩ ngũre mũtu. No nĩ ngũgũtigĩra 100 rĩrĩa ũgũtwarithia wĩra ũyũ wa kanitha ĩno na mbere, nĩ tondũ mũndũ akĩrũgama mathabaũ-inĩ nĩ endaga kũhanda mbegũ, na tondũ nĩ ndenda gũta blessings ciaku mbegũ ĩno ũrahanda Gatong'ora ĩkĩmera kũrĩ andũ arĩa angĩ. Bishop, onani nĩ ngwenda ĩmere thĩinĩ wakwa. Koguo ngiuma haha nĩ ngũikia 100 ta mbegũ ya gũthiĩ na mbere na wĩra wa JCM. Ndĩta Wachera wa Kariũki, ndienda kwaria mũno tondũ tũtirĩ na mathaa, no nĩ ndĩũkaga kũmũng'etia na ndĩũkaga kũmũrora. Ngai wa mũrathi. Tũrĩ mheshimiwa makofi mega gũcinda mau. Asante sana mheshimiwa Wachera. Mama yo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Gatong'ora mũrĩega, andũ a GCTM mũrĩega, JCT mũrĩega, JCM mũrĩega andũ aitũ. Nĩ ngwenda gũkenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Pastor Ben, nĩ ndĩreciria no gũkorwo ndũradirikana. Nĩ ũradirikana mũno Ngai aimaga andũ haraihu. Itanathurwo kũrĩa Kabete, njĩtagwo Grace Wanjirũ Wahinga, kana rĩtwa rĩngĩ makanjĩta Mama Yo. Nyumĩte kũrĩa Kabete nĩkuo thurĩtwo, na itanathurwo ndĩ mawĩra merĩ ndĩrarutaga. 1 nĩ wa ciĩko cia tha ta icio cirarutwo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ akũrũ, andũ arĩa matarehota, ciana cia ndigwa, andũ arĩa mena mawathe mararĩ docket yakwa for the past 10 years. Ndĩ chairperson etagwo Inua Jamii ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wakwa. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩ Mũrugi Njorua, nake Pastor Ben arĩ MC Njorua. Ithuĩ tũtũnganĩte iharo, tũkahũrwo nĩ heho, tũtarĩ tũrarĩhwo mĩcara, tũgeterera nginya thaa 2. Pastor Ben, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, niĩ nyingĩrire tondũ ndigwĩciragia nĩ gũkũ. Ndera Ngai nyambire gũthiĩ kũhoya. Ndera Ngai ti itherũ ciana cia thĩni, rĩrĩ nĩ ihinda ritũ, tumĩte kũraihu, andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ritũ, na nĩkĩo tũrera atongoria acio matũtongoragia. Andũ aitũ kĩheo nĩ muoyo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, respect is two way. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra niĩ ngũtĩe na ndũrĩ hĩndĩ we ũrenda kũndĩa. Andũ aitũ a Gatong'ora na makĩria kanitha ũyũ wa Ngai, gũtiarĩ ithurano ira, na gũtiarĩ ithurano iyo, na gũtiarĩ ithurano rũciũ. Twathurirwo ithuothe mweri 9 wa kanana, o mũndũ wothe agĩthiĩ irebe rĩrĩa endaga agĩcagũrana. Leo hii nataka kumwongelesha Deputy President wetu mpendwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Your Excellency, tulipata ripoti yako ukiwa Gatondo, na umesema ya kwamba tumheshimu majority leader wa Kikuyu wa Kenya mzima, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Na kwa kweli naibu rais tutafanya hivyo kama wajumbe wa Kiambu, lakini on condition hata yeye pia atuheshimu kama wajumbe wa Kiambu. Hakuna vile rais na naibu wa rais, hata wewe wakati ulikuwa deputy wake rais wetu mstaafu ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, wakati ule pia wewe ulikuwa unahangaishwa left, right and center. Leo hii tunapenda kukuambia
naibu wetu wa rais, tunakuheshimu kama kiongozi wa Mount Kenya, na tunakuheshimu kama baba wetu kutoka Mount Kenya region. Lakini naibu rais, tunakuomba keti chini tena na nyumba yako ya Mount Kenya, na hasa katika viongozi na uongozi wa Kiambu County, maana hatuwezi achilia gavana wetu achezwe karata left, right and center. Naibu rais, tukiwa kwa madhehebu hapa Ruiru, tunataka kukukumbusha ya kwamba hata wewe ulisumbuliwa sana na serikali ya Uhuru Kenyatta, na hata leo hii kama sio Mungu ambaye wewe unamuomba, hungekuwa deputy president wa Kenya hii. Tunakuomba tukinyenyekea kama viongozi wa Kiambu, naibu rais, na tukinyenyekea, gavana wa Kiambu sio mwingine, ni Kimani wa Matangi Paulo. Wajumbe wa Kiambu sio wengine, ni hali ni sisi ambao tulichaguliwa na wewe na tukaokota kura zako mingi ndio upate kuwa naibu rais. Tukiwa tunyenyekea kama wajumbe wa Kiambu, tena na tena tuachilieni mambo ya Kiambu, na mambo ya Kiambu iko na mzuri na ya kutosha ya gavana Kimani wa Matangi. Nikitamatisha kwe maundu mere maria Ngai athoire, rorore merwe maheni, rorore merwe gecambanio. Tunawaomba wajumbe wetu wa Kiambu, hiyo maneno na urimi ambao unanena maneno ambao sio mazuri, tunawaomba mrudi tena kwa Mungu, mupige magoti kwa Mungu ndio muweze kusamehewa hizo dhambi zenu. Na mkishamaliza hayo, Kiambu yetu itakuwa sawa na itaendelea mzuri. Na mjue ya kwamba Kiambu sio kaunti hivi. Hii ni kaunti ambayo imetoa president wa kwanza, president wa tatu, na leo hii Kiambu iko mbele. Gemotigadwa ito, demotigana thayo, muleke tuhoere gavana wito. Ithuĩ tũrĩ andũ a Kiambu tũraigire gũtirĩ mũtongoria ũthiaga ũtarĩ na athuri ake a kanitha. Mũtigũkĩmona athuri ake a kanitha kũrĩa kaunti ya Kiambu. Aya nĩ athuri a kũrĩa kanitha, toguo ndĩrakĩmuona na inyuĩ haha. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Haya, kuja useme ni nini ingine unataka kusema? Bishop, ndaikĩrĩrio nĩ Mheshimiwa Josephine ngiri 30,000 nigetha tuthie na mbere na kanitha. Asante. Aya, cire ndungata njega gavana tũgĩgwĩta nigetha tuikare thĩ. Ndĩmwĩre kahĩ karĩa gacogothi mũno niko gacokaga kanyũka nyũmba ihenya mũno kaigua ngundi, gagathi kanyitĩte mũciari gakanjia kuga niko karahũrwo. Nĩ mũĩ ũguo? Ko tũrauga we to nĩwe wacogothire, tiga gũthiĩ kwĩhitha thutha wa deputy president. Deputy president ena wĩra mũingĩ mũno Mount Kenya wa gũthiĩ kũrora kahũa na macani. To nĩwe wacogothire we, ĩtĩkĩra rĩu thaa ici tũmenyane nawe. We nĩwe waikũrũkirie kuma level ĩrĩa warĩ, ĩrĩa twakũhete gĩtĩo, ũgĩtũikũrũkĩra level ĩrĩa tũkoragwo, ĩtĩkĩra tũthake ũrĩ mũbira nawe. Nĩguo twakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mathabahu-inĩ. Tũrenda gũikara thĩ tondũ wa mathaa nigetha tũrũgamie gavana witũ wa Matangi na makofi maingĩ mũno. Gavana ũrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta tondũ wa gĩbindi gĩkĩ nginya 2027, na tũrauga gavana